Ngucanio gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county iguru ria gucererithirio gwa kigina kia mahuthiro ma county irorete igoti-ini riu thutha wa mwaka wa thirikari guthira, county citari ciranyita mbeca ciothe iria ciheagwo ni thirikari nene. Mwaka wa thirikari urathira umuthi thaa ithe cia utuku, na kuma rucio thirikari cia matura cia gukorwo cio mbeca iria iraheo nigetha twanjie projects. No hari umuthi bunge cieri ciaikarire ikamba ikiremano makeheo kahinda marie marare manwo. Riu up to today gutina njira clear. Na kuona tabarĩra cia uthii wa nambere wa county cikoragwo cihoceirio mwihoko kuma kuri kigina kiu, county nyingĩ nĩ cirũgamĩtie tabarĩra ciao kuona ona mbeca cia kuriha aruti a wĩra gũtirĩ. We had a meeting at the Council of Governors and we want to tell the national government this, that it seems the president and his deputy are against devolution in this country. Ni embarrassing kugituika thirikari niratora na igoti-ini nigetha kumenyeke mbeca iria ikuheo mwananchi. Igoti-ini murathi gucirira uko ti waje kuro umwe uria mwene thirikari cieri. Thirikari cia county na thirikari nene ni serikali moja. Edigo Bunge ya Senate ikoretwo ikigucania na thirikari nene iguru rigie ugai wa mbeca kuri county thutha wa thirikari nene kurenga kigina kiria kigayagirwo county, undu uria nginyagia riu utari uraiguithanirio. ya drag father iguthi magoti-ini anetho ni nyingi muno. Bunge cieri gitwara magoti-ini, county governments na thirikari nene gitwara magoti-ini, tosha yuko cikiaria language. We are going straight to Supreme Court so that we can discuss these issues and allow the Supreme Court to make a decision. County nyingĩ iratanyĩte atĩ thirikari nene nĩ kũmarĩha mbeca iria magairwo kĩgĩna-inĩ kĩa mwaka wa 2028 na 2029 nĩguo mahote kũrĩha mathirĩ marĩa menamo thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana atĩ no nginya thirikari nene na iria cia county cirĩhe mathirĩ mothe gũgĩkinyia mũico wa mweri wa gatandatũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũthira. Church no ndĩmũrie mũtikuwa mũkĩplay politics, you intervene. Ngucanio ĩno ya ugai wa mbeca cia thirikari yũkĩte o rĩrĩ Akenya aingĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.